Miaka ĩrĩ mĩhĩtũku thoko ĩno ya Gĩthũrai nĩ yarĩkĩtie gwakwo, no ngucanio cia onjoria ciĩgiĩ mahiga ma kwenderia igĩtũma ĩikare o ĩrĩ hinge. Mageri-inĩ ma kũnina ngucanio ici, Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ erĩga kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya gũteithĩrĩria kũnina ngucanio icio ona gũthũrima onjoria arĩa maraheagwo mahiga. Process ĩno yanjĩtie mĩaka ta 3 mĩthiru na gũkoretwo na ũtongoria ngũrani, na rĩrĩa arokire arakora ũndũ ũgĩthiĩ na mbere nĩ atũnyitĩte mbaru na tũgathiĩ wega. Mĩeri ĩrĩ thutha ũcio ngucanio icio nĩ ikinyĩte mũthia, ona onjoria makaheo mahiga mao ma kwenderia thutha wa ũikia wa kura gũtabanio. Nĩ tondũ nĩ mũthenya tũtũrĩte twetereire tukĩhoyagĩra Ngai ũgakinyanĩra. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa twakora maũndũ mothe marĩ mega, kuma ngĩti-inĩ nĩ twoka twĩna thayũ, twoka twanyitwo wega na nginyagia rĩu haha tũraria. Rĩu niĩ nĩ ndanyita thoko, nĩ ndacokia ngatho na Ngai wa muoyo mũrathime. Na kwĩ gavana witũ nĩ twakena nĩ tondũ nĩ arĩkia gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro citũ. Thoko ici iragayanagwo kũringana na ũrĩa tũtũrĩte twĩrĩtwo Gĩthũrai, thoko ya Mũiganania, Migingo, Post Bank na Jubilee. Andũ arĩa maracagũrĩtwo nĩ arĩa tũtũrĩte twĩ thoko ĩyo, ndinona mũgeni ona ũmwe. Ithuothe arĩa onaga twarehana othe nĩ arĩa tũtũrĩte twĩrĩirwo na twendagia nao to ithuothe nĩ tũramenyana, hatirĩ mũndũ wa nanja. Gĩthũrai gĩa 45 kũrĩ na thoko 5 na arĩa mahetwo mahiga maya marutĩtwo thoko-inĩ icio. Onjoria arĩa maronire na arĩa matanona ihiga makiuga nĩ maiganĩire na ũrĩa mũtaratara ũcio ũratwarithirio na mbere. Na members itũ nĩ maiganĩire, arĩa matanona na arĩa mona othe nĩ maiganĩire, na ndĩrenda gũcokeria ngatho arĩa matanona mahoreire mekũrĩa magĩthiĩ na mbere na wĩra matũnyitĩrĩire, tondũ nĩ tũmomĩrire tũkamera kĩrĩa ya kerĩ phase 2 nĩ ĩroka. Arĩa matanona marĩ na mwĩhoko kũrĩ na thoko ĩngĩ gwakwo ta ũrĩa thirikari yeranĩire nĩguo nao mehererio thĩna wa kwendagĩria kũndũ gũtarĩ na kĩruru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.